Toguo watariria ni ati ahunjia guku kaunti-ini ya Kiambu makoretwo ihenya-ini ria kuongerera wathi, kuongerera mathomo na toiki nginyagia etikia ao niguo mahote gukorwo magikinyaniria watho wa uramati wa makanitha guku bururi-ini uria bunge ya bururi yaugire ati no nginyagia ahunjia makorwo mathomete na gikiro kiria maigite niguo gutigirira ni makinyanira na ni mehokerwo kurithia ng'ondu cia Ngai guku bururi-ini. Hihi no ambiririe na maritwa makunjire witagwo atia no muthi ni mubango uriku mwinaguo guku kanitha-ini uyu? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Dr. Bishop Paul Wandete wa Kabui na nĩ chairman wa Limuru Sub County Pastors Fellowship, kuria tukoretwo na mũbango wa guthomithia ahunjia thĩinĩ wa levels citiganĩte nĩgetha magĩe na hinya wa kũhota kwaria kiugo kĩa Ngai torĩa kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩkĩario. Tuna mũbango ũyũ kwa mĩaka 3 ĩthirĩte nĩ tukoretwo na gĩthomo tũreta kĩa EOS na tũrĩgĩte kũgĩa na graduation nene mũno ya ahunjia makĩria ma 100 na ũmũthĩ tũnyitanĩre na Bible School ĩgwĩtwo Mana Bible Institute nĩkĩo twĩgũkũ kwa Holywell of Bethel na kuo kwĩna atongoria itũra maratongoria makanitha-inĩ nĩgetha onao manorwo mahote kũruta wĩra mwega wa kiugo kĩa Ngai tondũ nao nĩ matũteithagia kwaria kiugo kĩa Ngai tukona tũtingĩmatigana thutha nĩgetha onao mohĩgĩrĩre ũhoro wa kwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi wĩta mũtongoria wao rĩ watho ũyũ ũkinyĩte hana no mwende hihi ũthiĩ na makanitha maramatu kana mũngĩenda mũtigĩrwo wĩra wa kũhunjia na mwĩramate inyuĩ enyewe? Watho wa kũramata makanitha nĩ twĩ no ũrathi na mbere na ihoya ritũ ta atongoria a kanitha nĩ atĩ ona kũngĩhotekeka kanitha ũrutwo thĩinĩ wa societies wĩikuo wĩ department yayo mwanya nĩgetha makanitha makahota kwĩoperate marĩ mo menyewe tondũ nĩ moaine na tũtirarega watho kũrũmĩrĩrwo no watho ũyũ karũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire na nĩkĩo tũraikuipu andũ aitũ nĩgetha marutane kiugo kĩa Ngai wega. Na nini ndugamĩire kanitha ũyũ wa Holywell of Bethel ha Karaji. Muthenya wa umuthi ni turakena ni gukorwo twina a group of church members aria mahotete gugithoma uhoro uyu wa theology na nikio marahota muthenya wa umuthi. Ithuĩ ta kanitha ni twoete ikinya ria kuruta kana kurehe githomo kia Bible thĩinĩ wa makanitha-inĩ na to lazima mundu akorwo e mutungatĩri kana akorwo e leader. Ithuĩ ni kũrie o member ũrĩa angĩenda guthoma athome. Bishop Emeritus Stephen Wanjau niĩ ndirĩ mũrutwo njũkĩte gũkũ nũgũmĩrĩire cukuru thukuru ya Mana Bible College ndĩ deputy principal na nĩ tũrutĩte wĩra hamwe na ahunjia gũkũ ku make sure atĩ arĩa maingĩrĩte ũtungata-inĩ tũmatongorie na ũhoro wa kũmaruta Biblia na ũtongoria mwega wa kanitha nĩgetha makanitha magĩrĩre na andũ aingĩ matige kũũra nĩ morutani marĩa matarĩ mega. Nĩ thikio mũno ĩyo nĩyo mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Holywell of Bethel gũkũ Limuru. Arutwo oro ũndũ ũmwe arũgamĩrĩria kanitha na ahunjia magĩkĩnorwo gũtigĩrĩra atĩ makanitha matigũkorwo magĩrũmĩrĩra maũrutani marĩa mahĩngĩce kana mahĩtũke nĩ mahinda no makorwo makĩbundithio ũrĩa megũtungata na kũrĩithia rũũru rwa Ngai gũkũ thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.